Haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya ro ndumwe na nja wa bururi gakihoka uragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu nitwagiuka niguo tukote gutambũrũkĩria mohoro maria tukuharĩrĩirie kuma mathaa ma rũcinĩ nginya rĩrĩ ithana rĩo rĩarĩkia kwĩgera rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Susan Kibe. Na niĩ Ngeto Wanjirũ wa Mora nĩ tarĩki 20 mweri wa gatatũ mwaka wa 2019 tukehoka atĩ no watithia oro thayũ hamwe na marĩa tũkũharĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ na atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto no athiĩte na mbere kuuga atĩ ũteti nĩ ũrakorwo ũgĩkuruhanio na mbara ya kũrũa na ungumania. Ng'aragu gũthiĩ na mbere na kũgũmĩra matũũra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti citiganĩte na thukuru wa thekondarĩ wa Kerwa gũkorwo ũkĩhingwo orĩo thutha wa kĩrĩa kũrerĩkana nĩ arutwo gũkorwo makĩringĩka ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩthoma maũndũ mataramenyeka. Balothi wa Zambia gũkũ bũrũri-inĩ Brenda Montemba gũkua. Oroho tũrĩona ciĩgiĩ mathako ũndũ ũmwe na wonjoria ũguo ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro. Nĩikereka rĩa mbere nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩaugĩte andũ amwe marahũthĩra mbara ya ungumania harĩ kũhũra ũteti kũrĩa wĩra wa maigĩrĩra ũrathondekwo na gũkuithio arĩa kana ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo agĩkuithio nĩ thĩna ũyũ. Oho nĩ anyitĩte mbaru mĩario yake ya hau gabere ya kuga atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩiyĩtwo kĩa waki wa demu ya Aroro ũndũ ũmwe na Kimwarer nĩ kĩgĩna kĩa mũigana wa birioni 7. When we talk about corruption that is ravaging our society, we may move from broad generalities and begin to examine the role of specific professionals in the mechanics of every corrupt incident. Rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere na gũthingithia matũũra maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ aikari kuma irathĩro na mũhuro wa kaunti ya Kitui no gũkorwo marathiĩ na mbere nĩ kũgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ thutha wa gũkorwo matarĩ na irio cia kũrĩa. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie kuona atĩ ng'aragu rĩu nĩ imaikĩtie haraya ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Wahua Kamau aratũtarĩria. Mũingĩ ũyũ wa kaunti ya Kitui rĩu umanĩtie na kuoha thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha maĩ na gĩa kũrĩa rĩu wĩigĩte mwĩhoko kũrĩ thirikari hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria. Sasa tunataka usaidizi ya chakula ni kwa vile watoto wetu watosheki na chakula. Tuko na njaa kubwa sana. Msimu uliopita tulipata chakula kidogo lakini sasa hakuna. Tunang'ang'ania maji mpaka saa 2 ya usiku, wengine wanakosa. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie mũtumia ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Nandi gũthiĩ oro mũciĩ gwetha irio nĩguo gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Niliangalia kwa TV, nikaangalia watu wenye wanasafa sababu ya njaa. I think hata kama mtu yeyote mwenye uko na hutu ukiangalia hizo mapicha si picha za kufurahisha. Lakini kitu moja kilichonikera tena ni ile wakati wa election. Kwa nini ballot papers inafikanga haraka lakini ikifika issue ya chakula tunangojea kwanza watu wakufe 1, 2 mpaka ifike 11 ndio at least tushughulikie, na hata hiyo chakula sioni kama ni ya kutosha. Vile aliamua kusaidia watu wa Baringo kwa sababu ya njaa yenye iko huko. Sina mengi sana ila tunataka tuwasaidia watu kutoa chakula hata kama ni kiazi hii bora kidogo uchaza kibaba. Kũringana na gavana wa kaunti ya Turkana Josephat Nanok augĩte kĩgĩna kĩrĩa kaunti ĩno yamũkagĩra gĩa ciringi birioni 10 gĩtiganaga kũhingia mabataro mamwe mamo arĩ kũrũa na ng'aragu. 1 billion goes to support the operations of the county assembly. That is 3 billion down. So you remain with 7 billion. 7 billion, 1.5 is allocated to health, to do programs of health. And that's why our immunization level is the best in the country now, because of the heavy investment we put in trying to improve the situation of health. Another 1.5 million goes to food security, agriculture, irrigation, fishing. Then another almost 1.2, 1.5 also goes to water. Then the rest is distributed in all the other program areas that are also a priority. So essentially you will see that those resources are totally limited.
Ohona no kaugite wenji wa damu na ithima cia mae county-inĩ ĩno ukuhuthira mabilioni ma mbeca undu uri ugite murigo uyu ti wa thirikari ya county ya Turkana tu ende thirikari nene he bata ikorwo ikingirira niguo gukorwo ikinina thina uyu. To harvest water you need quite huge billions of water, even to invest on harvesting the underground water aquifer in a sustainable commercial way is not a county government initiative, and that's why you may see many counties are benefiting even from national government and donor-led projects. I wish we had those big dams that are being talked about. And those big dams, one of them you just divide it and create 5, 6, 7 dams for pastoralists to have sufficient water to keep our livestock, for us to be able to modernize even that livestock. Undu uyu ukite thutha wa ruhonge rwa kurua na ng'aragu bururi-ini kurekereria riboti ati kaunti 13 nicio igumirwo ni ng'aragu, undu uria rugite wagi wa mbura gwa kahinda karaya niguo cungiriirie makiria ma andu 800,000 gukorwo magomeirwo ni thina uyu. Handu-ini ha mohoro ma Gikuyu hwa-ini, nie njitagwo Wahu wa Kamau. Tugethie na mbere ni ati mucirithania wa igoti rinene ria gucokia cira riko Mohamed Walsame ari hatikaini ya gukorwo agithuthurio ni kamiti ya mwanya agikuruhanio na mahitia ma wamukiri wa mahaki oro na wagarari wa mitugo ya utungata wa magoti guku bururi-ini. Kamau wanya guthie no ratumenyithia makiria. Muthenya umwe tu thutha wa kamiti ya utungata wa magoti ni JSC yakinyaniria ati ni ukorwo ikiandika marua kuri mutongoria wa Uhuru Kenyatta makumba kamiti ya mwanya ni gukorwo igithuthuria mucirithania Jackton Ojwang mareta megi mucirithania ungi wa igoti ria gucokia macira riko ni mandikithitio kuri kamiti ino. Kuringana na kamiti ya JSC ni ati ni marikite kwamukira mareta maya na maria marahutia mucirithania Mohamed Walsame kuria arahutithania na wamukiri wa mahaki o undu umwe na wagarari wa mitugo ya utungata wa magoti. Kuringana na Walde Muhammad Bole na uria niwe wandikithitie mareta maya ya mbere ya kamiti ya JSC ni ati mucirithania uyu ni amukirire mbeca ici kuma kuri wakiri Ahmed Nasir Abdullahi na kuria thutha ucio agayanire na aruna ake thiini wa igoti ria gucokia macira riko niguo akorwo agicithania cira uria wari mbere ya igoti riri na njira ya ndagirira aria makoretwo mandikithitie cira uyu igoti-ini. Umwe wa cira uria Bole arahutithania na wamukiri wa mahaki hari mucirithania wa Walsame ni uria wa raia eri a bururi wa Iran na aria cira uria wa magomeire mbere ya igoti wakorirwo ugiikio nja ni igoti riria gucokia macira riko kundu uria uracokire ukorwo ukigarurirwo ni igoti itugiru guku bururi-ini riria korirwo rikiona aya ni mari na cira ukorwo magicokia. Cira wigie mucirithania uyu wandikithitio ri ruhonge rwa JSC rurathie na mbere na guthuthuria mitugo ya cithania na igoti itugiru na aria onao marahutirio na ciiko cia wamukiri wa mahaki thiini wa igoti. Makiria ma uguo cithania ya na aria ni Njoki Ndung'u, Smokin Wanjara, Jackton Ojwang na Mohamed Ibrahim ni marathuthuria iguru ria wagarari wa mitugo ya ruhonge rwa magoti bururi-ini. Oho cira uyu ukitwo riri igoti itugiru mweri-ini uyu rirakorwo rigikinyaniria itu ria kurugama na mendekithia ma kamiti ya mwanya riria thunduritwo niguo gukorwo igithuthuria mucirithania Joseph Mutava na ukuria kamiti ino yendekithitie akorwo agitigithio wira ni undu wa wamukiri wa mahaki thiini wa cira uria wahutagia ngukumi ya Goldenberg na uria wari mbere yake ari ta mucirithania. Mucirithania ungi na uria urorete gukorwo akiinuka utungata-ini wa magoti ni Jackton Ojwang na uria JSC muthenya wa umuthi akorwo ikihetukia mendekithia mayo megemeni na gukorwo ikiandikira mutongoria wa bururi marua ma gukorwo akiumba ndundu ya mwanya gukorwo akimuthuthuria thutha uhoro ukorwo ukiumbuka ati ni akorirwo akiamukira mahaki o undu umwe na gukorwo agithaitha gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado akorwo akimwakira barabara iria ithiite gwake mucii undu uria nake mucirithania uyu ari akorwo akiriha na njira ya gutigirira ati cira uria wari mbere ya igoti wigimenye na gavana uyu ni ugukorwo ugiikio nja. Maya no mamwe ma maretana maria makoretwo ica ikuhi makigumira mwacithania thiini wa magoti bururi-ini undu uria riuronania kuna ati ruhonge rwa JSC ni rwitiritie gukorwo rugitigirira ati ni rwakorwo rukihetana na acithania aria othe marerikana ati ni makoretwo makiogomora mitugo ya ruhonge rwa acithania bururi-ini na njira gukorwo makiamukira mahaki o undu umwe na gukorwo ati matikoretwo magithingata mitugo iria ihanditwo mbere ya ruhonge rwa magoti haria aruti
wĩra othe arĩa marĩ rungu rwa kamĩtĩ ya magoti bũrũri-inĩ nĩyo Judicial Service Commission kana nĩyo yũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta JSC. Harĩa Kenya rĩu no gweterana kuona kana JSC nĩ gũkorwo ĩgĩtiria mbara ici na mũno imwe iria irahutia cithania nene gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, Njita Kamau wa Nyaguthie. Nĩ thengio mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyaguthie nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ barothi wa Zambia gũkũ bũrũri-inĩ Brenda Montemba nĩ akuĩte. Montemba hurũkĩte akĩamũkĩra ũrigiti thutha wake gũkorwo agĩcemania na mũtino wa barabara kũrĩ tarĩki 26 mweri wa kerĩ hakuhĩ na gĩcagi kĩa Lukenya barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombatha. Montemba arakũrĩkanĩte arĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrũĩra ihoto cia atumia hamwe na kwandĩka mabuku matiganĩte. Na riboti ya kĩeha nĩyo gũtũhe kanya ga kwamba gwĩkĩria oro hanini tu tũgĩcokereria nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. No thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ namba 0712899311 thĩinĩ wa ng'enda cia kĩrĩu Facebook nĩ Gĩkũyũ Television na thĩinĩ wa Titani TV_Gĩkũyũ. Thiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ tũgũcokereria ihinda rĩtarĩ kũraya ndũkae gũthiĩ haraya.